Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti ceceni-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ, thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ ĩhete marũa ma wandĩkani wa gũtũũra kũrĩ atungati a arwaru makĩria ya 170. Tukoretwo thibitarĩ-inĩ citũ tũtarĩ na staff a kũigana, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuongerera nurses kana madagĩtarĩ arĩa tũngĩta madagĩtarĩ na nĩo nurses, nĩ tuongerera 172 arĩa magũkorwo makĩdistributwo kana magĩtũmwo matũũra-inĩ mothe ma Laikipia County. Koguo ndĩrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kũrĩa guothe dispensaries tũkoragwo na nurses kana ndagĩtarĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magũkorwo magĩtũmwo kuma next week magũkorwo marĩ mathibitarĩ-inĩ. Aruti a wĩra nĩ wega kũgweta ti othe ageni, aingĩ ao tũkoretwo nao no makoretwo marĩ arĩa twĩtaga professional casuals kana mararĩ on contract, na koguo ũmũthĩ nĩ twamahe totoro mwerũ, new lease of life, tondũ nĩ magũkorwo makĩhota gũkorwo mena mwĩhoko atĩ wĩra ũcio wao nĩ ũgũkorwo ũkĩmateithia. Ĩgĩkinyanĩria mĩhang'o ĩno, thirikari yugĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũgĩria atungati a arwaru nĩguo kũmahotithia gũtungatĩra mũingĩ matarĩ na wagagu. Gavana Joshua Irungu amorĩtie kwĩhotha gũtungatĩra mũingĩ matarĩ na mũthutũkanio. Kũrĩa kũrarĩ na raini nene ĩgakorwo raini nĩ nene, rĩu nĩ tũgũkorwo tũnyihĩtie raini tena ũndũ wa services ward citũ iria imwe irakorwo na mathĩna, kwanza maternity wards, tondũ andũ arĩa twarekereria nĩ arĩa makorwo marĩ otungata-inĩ ward citũ, arĩa makorwo marĩ otungata kũrĩa maternity wards, arĩa makorwo marĩ otungata mũnene mũno kũrĩa kwa dialysis na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, tondũ they are more of the nurses arĩa matake care ya make sure andũ aitũ nĩ maraheo ndawa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na makaheo ndawa iria ciagĩrĩire, na koguo gũkorwo tũmarekereirie nĩ improve services citũ mũno. Nurses ya nĩ abata mũno tondũ nĩ magũka kuongerera, nĩ tũkoretwo twĩna ũnyihu wa aruti a wĩra, na rĩrĩa kwĩna ũnyihu wa aruti a wĩra tugaga harĩ ũgima wa mwĩrĩ ti kũiganu gũkorwo kũrĩ ona ndawa. Arĩtie arĩ wabici-inĩ cia kaunti taũni-inĩ ya Rumuruti igongona-inĩ rĩa kũheana marũa ma wandĩkani kũrĩ atungati aya. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari yugĩte ĩrĩ na mĩbango ĩngĩ ya kwarũhara motungata ma ũrigiti na kũrehe motungata maya hakuhĩ na mũingĩ. Kwĩna thibitarĩ ciĩho ta Nanyuki na Nyahururu na Ndindĩka, atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrehe x-ray machines iria igũkorwo igĩtũteithĩrĩria mũno, na Nyahururu na Nanyuki nĩ tũrarĩrĩria ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrehe CT scan, na twagĩrĩire o gwaka nyũmba, na nĩho budget itũ ya supplementary budget tũgũkorwo tũgĩaka nyũmba iria tũgũkorwo tũkĩiga macini citũ cia CT scan. Nĩ wega metĩkĩre gũtungata andũ a Laikipia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mekenere wĩra wao. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Rumuruti, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.